ceceni ya Inoro TV. Negaithi nyingi muno rucini rwa umuthi ni mweri 10 mweri wa kana mwaka wa 2017 ngehoka ati ni ugite na weekend njega na ati rucini rwaku no roroka o rukiri rurathime na ugithia na mbere wega. Nie njitagwo Michael Jenga o ta mutugo twina jamba ya wira rucini rwa umuthi ndiri twaihora ndi haha weekend yakana gate weekend irari njega na muno ya mahoya tondu hena mundu rarorire county mo guo aranjira ati waihora haria ndoa riri no ni miruthi etuthure ni uriku guturia to no turiri ha no wa white no wa red yothe no miruthi wakorwo ni mahetia urayihuirie mahetia pa ona no muingi na kanitha ri makirite metaria mathurirwo mu na kanitha ni natugeithirie muno ira kuna mauta macio pole sana na riri mucoke karaini we need a Jenga as a reverend jokie kara no ru wiro ndukire munene gwikira kara okay goku ri turiraga muthenya wa Monday mundu akoya kaite mukamu akahoya ona wa wabici ati 5 minutes tondu bururi uyu ni ukwenda mahoya na muno atiriri bururi na no twende kwira riothe maraturora thini wa kimuri ni wega o muthenya wa Monday tukoyaga tugakomiti kiumia kiu tukahoera mutongoria wa bururi tukahoya thirikari tukahoyagira mungethaniro othe tukamaiga mbere-ini ya Ngai nembo gitagwo kimuri ni kimuri kamurika muthenya umuthi twenda kwaria horo wa ugitiri na ureke umuthi ngire muno tondu we ino ni ria yaku mundu ni no njikagirie ciuria cia wakiri na ritu rakwa ni ndiri twaihura tugakumunyitwa ngeni thiini wa kimuri thiini wa Inoro TV muthenya umuthi twina mubunge ari Sing'ang'a ni MP kore Juja ndirona ubanirwo kubanirwo no yumiririe tukubona mwana wa kairitu no mwana na ugeithie erori ya kimuri thiini wa Inoro TV erori ya kimuri gaithekai muthenya wa umuthi tucokerie Ngai ngatho ni undu wa gutuhe wiki ngejeru na ndimwire muthikiririe tondu muthenya wa umuthi gukorwo tukiarĩrĩria uhoro wa security na njire andu athika tuyumiririe na nie ni ndimwiraga ndiendaga guthurwo Waihura tondu ndi mutumia nie thuragwo tondu ndi mutongoria na ni ndimeraga ndiendaga kuheo kura ni undu wa sympathy niendaga kuheo kura ni undu nimonete mutongoria no ri ihenya-ini no urarugama ati no ndirarugama no ndiracinda wena ngetheria igana ndina ngetheria ri ngetheria arume kana atumia arume na nikio ndaiga atiriri nie nyendaga ngathurwo ndi mutongoria no Waihura njiraga andu atia riria wathomaga na tondu ni wathomire ri kiganio giaku riria watuire guikarira kirathi kia 7 kana gia 8 ri hindi agekagwo ri utie kiganio kiari gia atumia kana kia athuri kiganio kiari kigeranio na wakinya form 4 taguo no wathi university otaguo ona tugitie iti tugatrito the same way tondu reke ngwire utongoria wonekana ni wonekana na nikio njiraga andu wona wanyona agitongoria tiga kunjitaga atumia no mundu akiuga mutongoria ria uma haha etagwo Waihura ndaigaga atiri abete nyino guo ndaigaga ati mutongoria ria uma haha ni mundurume Waihura no anyita ithu turagwo atiri mundu ria uma haha ni mutumia uria no anyita mwakenda guku define na ati tondu we mutumia jugaga ndi mutumia no ndi mutongoria so when you see me ukona mutongoria no utongoria ona maundu mara tugucirira haha tuko tugicirira mautongoria wa Kenya no thiwa na mbere wa Kenya. Thank you. Na no turiuria Michael muthenya umwe turikoraga ati 51% of Kenya ni atumia no koraga mathuraga arume na gutire ona running mate ugukorwo ona ginya kiama Kenya kina mutumia no ne jo icio ndikwenda muno twarie no Waihura reke ikwire hau uguo kana ucio ni kaukari nigetha kagucokia atumia na thutha tathikuria thika ore supporter amheshimiwa wa Mbui wa Ng'ang'a ni ao atumia maigaga mama tena tano tena ni front line nigetha na wathuri magoka kama maimete kiundu kiu ni kirathirire ati kiu ati atumia matihuragira ari angi I want to tell you it has really changed in a big way. Thank you bugwa mobi no uratara thegi muno erorito no turikuria uratara ciana na no cio turona iroraga ndugu ni ndamugeithia eroreri Inoro TV
na makiria tabarĩra ĩno itũ ya Kimũrĩ njĩtagwo Mbugo wa Mũmbi ndĩ mũtarani ndĩ mwandĩki wa mabuku ma motivation kana ma kuongerera andũ hinya tondũ twĩragwo tũraga nĩ kwaga ũmenyo ona ũhoro wa ũgitĩri ũratũthumbũra nĩ kwaga ũmenyo atongoria matarĩ na ũmenyo ũma nĩ atĩrĩrĩ bwana Nderitu angĩkorwo Mbugo wa Mũmbi nĩ mũtongoria na thĩinĩ wake nĩ insecure ndeĩtĩkĩtie ena guoya ndarona tangĩhota gũcinda ũndũ no nginya akaiguaga ena ũtingiaru vacuum no tingiaru ũgucio nĩguo tũmaga agathiĩ agetha andũ angĩ njamba icio tũraigua cia gũka kũrehe hũĩ nĩgetha ũtingiaru ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wake ũhane ta weka atĩa waibĩrĩrio koguo nĩ tũkwaria tuge ũhoro wa ũgitĩri in fact security nĩ myth gũtirĩ kĩndũ ta ũgitĩri ũtangiumana na meciria ma andũ andũ matangĩcenjia meciria mao andũ matangĩcenjia meciria mao mindset mamenya atĩ ũtangĩkorwo nĩ wĩtĩkĩtie no gakorwo we mwenyewe nĩ ũraigua wĩ secure there is no way ona wĩ mũtongoria tondũ kwa mũhiano ũraiguaga mũheshimiwa we mwena ũrĩa ũkenda gũthiĩ kũmunjuga na kũmũthogotha tondũ weri ndũrĩ na kĩndũ ũrahe andũ you have nothing to sell this you know koguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa tabarĩra tondũ nĩ ĩramũrĩka bũrũri nĩkamũrĩka mũno maũndũ ma bata nĩkĩ twĩna Simon Gĩcũrũ na ũrĩa mũtarani nĩ wega wĩtambũrũkie nĩ wega mũno nĩkũ njĩtagwo gũkũ na nĩ njĩtagwo Simon Gĩcũrũ wa Nyona na ndĩ mũtarani wa youth ona mũtarani wa relationships na ndĩ mũtarani nginya wa makambuni mwena-inĩ wa rural finance na organizational development ona kwandĩka ngathĩti o wĩra ũyũ wĩgiĩ ũtarani na ndĩrakena mũno nĩ gũka tabarĩra-inĩ ĩno tondũ nĩ ĩrahota kũmũrĩka maũndũ marĩa mahotete maratũthumbũra ta society na ngĩhoka atĩ tũkĩrĩkia gĩbindi gĩkĩ nĩ tũgũkorwo twa influence especially andũ arĩa marahota mara influence nĩ andũ angĩ makahota gũkinyanĩria maũndũ matarĩ mega na nĩ ngatho mũno wa mũthia twĩna Joseph Ndung'u nĩ njũĩ security expert na nĩ ngũrĩ nginya college no nĩ wega wĩtambũrũkie thĩinĩ wa Kimũrĩ Inooro TV nĩ thengio mũno njĩtagwo Joseph Ndung'u raini yakwa nĩ ya security nĩ ngoragwo ngĩthomithia andũ ũhoro wa security especially borithi mauma kĩganjo mũkagũthiĩ na mathomo college itũ Maternity University na no tũthomithagia private security guards wĩra wa gũcunga indo cia andũ na hau no tũrĩũria atĩrĩrĩ ndĩronire wathiĩ na kumati ici nene rĩ ona ti na kumati wathiĩ nduka ici nene ũcemanagia na ngadi yakwĩra sasa mkubwa sasa rĩu ndonenda umekanya mũndũ tondũ ũyũ na ngari nene rĩ ndandenda kũmenya sasa mkubwa sasa huko lakini hapa ni jaa sana tukurie tiga makambuni andũ mena mori andũ mena training maiko kama matena maiko matena training ndio tukorage kana nginya bunga ona nginya gũkũ ona nginya kambuni itiganĩte wonaga sasa ndeto ĩhĩte mũno maiko ona kenya begũcokeria mĩaro tondũ ndũĩ wa security nĩ wake nĩma ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ũtoi gũthundũka rĩngĩ na tũkĩarĩria ũhoro wa ũtoi gũthundũka rĩngĩ nĩ tũkoretwo hau thutha nĩ tuonete ngurubu nyingĩ cikeyumĩria tugakorwo twĩna ngurubu ikundi nĩ kũrikana hingo ya Mheshimiwa Mĩchoki nĩ kwarĩ na gĩkundi kĩa mũngĩ kĩyumĩrĩtie gĩgakorwo gĩkĩnene mũno na gĩgakorwo gĩgĩthumbũra matũũra kũndũ na kũndũ na kwĩna ngurubu ingĩ nyingĩ iria cicokete gũkorwo cikiumĩra na hihi no ndĩcigwete twĩna gĩkundi ta Gaza maraita Gaza gang gĩkoragwo kũrĩa Kayole nĩ gĩkurubu kĩnene mũno twĩna Superpower nao nĩ tũmwana tũnini mũno tũrahũthĩra tũhiũ na twĩ kũrĩa mwena wa Isili thĩinĩ wa hau twĩna andũ maraita 42 brothers atĩ andũ aya ona mwena wa Islands maraita 42 brothers twĩna gĩkundi kĩraita Siafu atĩ gĩkundi gĩkĩ kĩhana mũgagasa wĩra wakĩo nĩ gũthiĩ gĩrathiĩ gĩgĩthũkagia harĩa hothe kĩageraga mũirigo
gutire kindu kigiti kiagera handu kaigua riu no akimenya siafu uria mugagaca na thura kuria ciekaga twina gikundi na to guku tu Nairobi na kuria kungi twina ikundi ta China iraitwo China Squad twina ikundi kundu ta kundu gwitwo Githumo ikundi ciretwo kingi kireta American Squad na twina gikundi kireta Taliban na turio hau ri twina gikundi giki gicokereire muno kia Mungiki na haha twaragia Sararuko na haha twaragia niguo turute muigwa na mahira tukaria tukamurika maundu uria mahana koguo ni ikundi cicokete kwiyukiriria muno na hihi tukianjiriria na mundu gwitwo Bwana Ndung'uri no twire ni turona ikundi ciukiriirie na njira nene muno ikundi cio toi igathunduka ringi na njira nene muno hihi ni politics kana ni atia kurathi na mbere ciroya grupu ciroya mweke wa gutuika ni hindi ya siasa na aigeo mariho ni andu a siasa na nyambe guthererio ndu mwe hatire difference ya Mungiki na Gaza ni grupu imwe irahuthira Gaza kwihitha koguo Mungiki ukehitha nyumba ta Gaza ni nyumba ko ni nyumba niki hati utigani wa Gaza na Mungiki na mebururi wothe toka yole no lagweta na grupu yo ni ukirita muno kahitha katondu ni mara expect o capitalize yes siasa na uthondeka indo na ni maracario ni andu a siasa kuria mari riu kiundu kiu ni kiratuma muno mahote gukira atere maiko tanathie ngurio na itakio iri nyureke njuragie kiuria kia Wanjiku waiga Mungiki na Gaza ni kindu kimwe with these guys leo kiuria no tongoria ni umwe komandi ni imwe haya ekeguria tondu ri wa security na mwena eka ni maundu macio kama riu njurie kiuria giki kia ta mundu urenda tu fitina ndete fitina muno kividi giki ni kirekoda utaru haria turiri aruna nyu thini wa security mara record aracio atia waihura na maiko rira waihura kwaragia taria maiko akwaragia kunaga gwikaga atia kuona meko na report kundu guku kwina NIS kundu kwina intelligence kundu kwina police kundu kwina andu metagwo county commissioner where are meko aikorwo ikundi hitogwa cigweta ni ikitie maiko guthegea bururi wothe meko na kwina andu marihagwo mushara taru mutumia ngeheo kana subchief ni amenyaga niguo kana amenyaga amwe na nginya chibo niguo gugituika ati kwina kaundu karekekire andu ni mandikaga kwina andu njira gwate mendagia iratu guku na bebe tene omukanagia horo makoragwo utwitikirie tukurie ciuria icio tukimorwo na igeo horo ni maramenya igeo na bali kugo ni moyo kugo are they part of it amwao kugo thine wao security system bali amwe meho tatutware wega mutaratara-ini twire atiriri haha niguo hathiaga aya makoragwo mahana tondu uga Gaza na Mungiki ni kindu kimwe koga no nyumba tu makeita Gaza muno ehithite tumwana no turiyo nyumba tumwana tutu twi nyumba no komandi ni imwe mweshimiwa teketuke kuriwe maiko kou ni kurugamara na ona ikundi taru hena andu twera gwate mwanake umwe mururu mwarugama ena makeria ma anake ngiri 10 aingi ona magorire boda no mari othi no ikundi icio either akahetuka kana akagwa ri ati no agategana nderiwa tengerekano hena gwate Samson atumira uthea oraga andu ngiri rutaire macoka magateo riu ri mukoragwo mugiciria atia uhoro tocho na ndio kana ona wewe na gikundi to no kona wewe na gikundi gya kuna atrere nie uria twerwo haha ro riu ni atrere andu aria mathondekaga ikundi iciri ni mundu tareitikia mundu renda gusaririo kahinya kage karia we areigua ndari nako riu akenda riu nigetha waihura ndukamenya ari no agacaria group ingi muthiurukirie nigetha yuke muhe hinya uria we ataima naguo na ndenda gukwira nima tutirahenania ikundi ciekuo
ona ni uria maiko akugite ne he bata kibisho agiuma ha muthenya wa muthi because this one is in the entire country tigiwa imwe no kana kuri yoki ne bururi wi wothe begatiriri andu mathia makanyita imwana magaciandika ukeroe wandikiro wira waku ni gutoro wandamanaga na ng'ania ringi muteti uria murarugama nake nigetha wona athi handu ugacokia ugathukia mucemanio aikoro waihura ni witikitie haru ni nditikitie andu athika ni makuhe giti ndikuni ndiguthigucagia andu angi moke maheithie giti ni undu wa uru uria ndithukagiria andu aturarugama nao njugaga ugikano na mundu aigania guthondeka mucemanio na agathia kagira permit ya guthondeka mucemanio mucemanio-ini ucio guoka group wiki guthukia mucemanio ucio ti mundu uria uma na mucemanio muru ni mundu ucio ungi marafikana nake ataina confidence enough ati no ahe mundu nafasi ya kurikia mucemanio wake we ugikana igwa ni wenda gucoka hori ni ugacoka hori ke njike mucemanio na thie na he ni ugoka wike mucemanio waku no kana na mundu uturite umete uri ugithutha okuria guothi urathie it means do na confidence enough na macoka makanyitana kiaya ukamenya makamahe mbeca makero riu ni inywe agukorwo mwihoko ni inywe jeshi yako riu gwacoka gwathia atiriri siasa tariu nomination ciathira both sides Jubilee na NASA marike wika nomination umenya ni magia candidate aria tukafisa na August it means riu nomination ya thirari ukona candidate yo mumu kundu guothe most probably then it means ni gwakinya hindi ya wira ni wathira ni uronetia nake ya kumaheaga mbeca day in day out utuku na muthenya wira ucio ni wathira rimwe mundu uramenyerete kumagara agathia kagia mbeca we ureciria guthugunda meciria mahiana atia no nginya mari group macarie kaundu kage ga gwika to ni marajoin together by one code riu kiria kirako joinite ri ni kiehera riu mukona atiriri riu ni twatigwo haha riu tugwika ati twethere na ni ugwa group yo ni ithu twamithondeka reke huthire karito gatari kega gakonekana ge kanyoka kanini akiambiriria gigakinya kinyoka kinene gikanje riu kuria gikimenagia because ni nyumu akigurumire mugikeheirio gigituka kinene na ni wigwa kianene hari kiria nginya uria wagithondekete tondu ni kiaga kindu kingi gia kuria ati negia thuthuria ni indo cio negia thuthuria ni indo cio na niguo guga atiriri na security mathikiririe ni waiga andu othe meho both sides ni kurathio nomination na ndothe macibangite ni undu wa nomination most probably nigetha riri magoka ringi mathukanie ithurano cia nomination magoka riu taru tondu ni hindi andu magwikarari ciao cia mwico mathi mathukie security yagirwo tondu cio niguo wira wao gukorwo mehamite mare mahitukie watho twagirwo gwitwo mundu wothe urarugama it doesn't matter kana urarugama giti kiriku mwito muri othe muheo this is the way forward ati waihura mwena uria we nawe muheshimu ukenda mucemanio waku wagirwo ukorwo with the opposite side na akiuri ugiagirwo ukorwo mwena uria wira wa county commander kana kwa wira wao because I'll tell you Nicky wira wa security na tikuga ati tondu kurarugamo matuka matirithia na mbere makirutagwo wira kana biacara ndirithia na mbere ikirutagwo waku ikundi icio cieku no njuge cieku ni undu wa rini ni ona nguheana example imwe ya wiki ino irathirire ni turari na CS Keter gwakwa tukihingura thitima rasma turathia misi tukihinguragira atumia thitima na ni turekire mucemanio munene ndina mucemanio haha na ni hindi tureka group ire ngirari hari ikianirira ikiugagwo nayo yo mwe wacio murarwa nao correct na hari ugu niramugweta ina t-shirt ciake ni kinya na roli ciake kinya na machine ciake na gutire in fact ni I did better ni ndathire na njira county commander ni urathikiririe ndumiriri correct na ndiramuria atiriri tondu constituency nene ni muno ri anake amagukite na roli ri tema na micemanio ya guthigwika so my point is this ona burithi wenyewe and I want to tell you da kura ni mundu uri utai na confidence tondu gikona confidence konda mucemanio wakwa ri ni waihurarie ndagukura muthenya uyu ukero ni nigite mucemanio wene in fact ikigwangania ni reka mucemanio hau njuga mukaje micemanio ndikuigire even after reke tugacoka kundu kou ndita hindi ya kiundu kigu yako githirite na nikio rona nginya kajia ndoira takoro ni ronire television ini mundu mwana na mucemanio wake ni atumirwo imwana ni ciaja kumugiriria ni ronire nginya kuria Murang'a mundu mwana mucemanio kuria Wajir na ke president kuria Wajir ndenda kugati na warrior intelligent meha tondu niri ni wira wakwa ni wa gwika siasa wira wa intelligent ni gutura uthia gutuku na muthenya kumenya gukure ko siasa ri andu aria angi marathugunda kiundu kihiana atia maikoteke tucoke kuri we ni ngurire ureketweke mundu mukigu hari siasa tondu thina wa security tondu ndigicio koguo ni gukinyu hindi nginya county commander yes
no igire muhuko-ini wa muteti agia na piero atuike ni akurihwo tondu kuringana na uguo oigari ndingi understand tadu kiuria ni atiriri kungiuka atia president ni aria wajie ukagea na hwe kwina advance team niguo ujiraga ukiruta oro security kwina NIS kwina ki no ngira gutiri mundu matandikagira report hindi alikoro ginya president nikune ni kinyokane kinene hire yatuka na koda nginyo na michomo ya president ni twara agusokeirie ngwire undu umwe na riri wona mona andu nimehocagia kuga atiri ni siasa ni maundu ma siasa no ukona atiriri ona akĩarĩria na kiacio ri nĩ ta kũmwambembereza mukire mucemanio niki kwagirwo kwĩrwo watho ũmwe oko kwĩna mucemanio ona wa president aikorwo nĩ ũraigua ndũiganĩire nĩ ũrĩa president agũkorwo akiuga kana nĩ mucemanio wa president the only way kuonania ndwari mukenu hena ballot yũkĩte nĩ ũgathi gũtuithania cira ũcio hĩndĩ ĩyo no kwanja kũrĩha anake gũka mũcemanio-inĩ rĩ ndũkĩmenye he mũndũ ũtakũiganĩire kana he mũndũ ũkomete handũ kana he mũndũ ugire agetua mũborithi agetua ndanona ũrĩa gũgũthiaga na mbere nĩ kĩũndũ gĩũkire nĩ kĩũndũ gĩtaima kĩbange gĩoka no ũngĩrora ũrĩa moka meharĩria andũ aya rĩ nĩ andũ makoragwo mebangĩte nĩ andũ mabangĩte atĩrĩrĩ wa mũndũ no nĩ harĩ point yarĩ Waihũra opponent waku no akorwo akimenya point iria urathi kuiguithia ndui ni ikumuhura we ni confident yes no wina point njega ukira ciake njera ya gukomanage ni okefuruga mucemanio ucio tanugo uria ukwenda kwira andu no kiuria kiria kinene turakuria Joseph Ndugunere Michael na no nginya turi kundu kwina county commander tau Michael niguo hitu twike so bare teke tuwe kuma county weta tuirese andu aria makorwo thiini wa security ni igana gugikwo wa mbere gugikwo ati ni gukinyireire nginya county commander ucio mwe ni twanjiririe na civil ya wi hau civil sub chief sub chief kwina civil thiini wa andu acio theri kwina community committee security committee area iho niguo horo ucio gocoka ugakinyira mundu gwitwo OCS ona nyumba 10 na nyumba 10 iri ho ino ya muthuri tikagu ino ya muthuri tikagu tugakorwo nake ha riu ino nyumba 10 niyo coka igoka igakira mundu gwitwo civil na deputy wake igacoka riu magoka horo ucio goka ugakinyira mundu gwitwo OCS igakinyira na dio igathia yabatite igakora DCC kugu igakinya hau ina NIS na security na ore metago intelligence now ri tondu makagirwo nuko makehithite tutigirwo nuko tukimamenya ri mari oko thiini kugu mekuo wa mumbi iri kono utigagirwo tuonire mwana kio muroraganire uraroragirwo ni mwana wa OCPD sini ciana irio rehagirwo mundu witu ate kundu guku uguo Michael ni expert wa security iyo twari horo account no gacoka gwatuika ikundi cio ciekuo micemanio no iraharaganio ate no igwo mucemanio wa muheshimu wa Aris haha na haria ni uraharaganio na kundu guku ina andu mararia mushara kuma county commander oikuruka na ugaceru igwa ni omendaga iratu ni matwendageria mbembe na mitura kai bururi uhana ate ni turarera anaconda igatumeria ithuothe no jugi atiriri takiuria uriria uga ni kiorimo uroria andu aya system ino ya security ha ndio kana Jesu woririo kana wewe mwana wa Ngai akirore wa muragia we ni woiga uguo rauga niguo kuri uguo ni no jugi atiriri na nitu uguo idariri ria siasa ri kahua ni keru kahua ni gekite atia kuri everybody kuri andu aingi na ngoro hi ni keru ite number 1 ni kuri andu wa security ikore poli obo keruite muno magire nendo aki poli todo umani atirire togo mushimu iga ugiona githuke kirathunduka handu hau hena ugunye neguo githuke gitigithunduka handu homu na tumai tutu turatuma githuke githunduke number 1 ni atongoria na ni by the way mari atongoria very good hau ni hojukite niguo gwetha kuregana tunithomete uhoro wa leadership muno na nijikaga leadership programs in big companies makabuni manene na in fact jukite kuria rais tutire na tongoria gutiri ni dongorio ndiri ni dongorio tondu mutongoria wira wake primarily ni kurehe ukuria wagiriru uthii wa na mbere hari andu na gutiri mutongoria uthukanagia andu gutiri mutongoria ugaga kiugo gia gutekana gia kwaga gwaka gia kurehe ngahiha mutongoria hingo ciothe atongoragia na ngoro
na gutiri mundu mutongoria tongoragia no undu wa kwiguna atongoragia ni undu wa kuguna andu koguo ni no njuge atiriri gutiri atongoria twinao bururi uyu servants ni no njuge ngoro leadership especially igira politics no ga 1 out of 100 joke njuge atiriri very important ikundi twathomerwo ni Njengari ona oni maramenya kahua kao ni keru. Number 1, meshiria mandu aigi muno makiria youth Reda Deli tuwaihura na Njenga murore muyuthi wekire degree miaka 10 mithiru 10 years ago miaka 10 nekire degree iyo ni undu wa mburi cio kwendio ni mamwe mayemia wa wakendia mburi kana gikomba kana turaga mihari ona rĩngĩ ndarĩ aheo certificate tondu nĩ atigire balance kũrĩa mĩhari nĩ ibara na orĩtie wĩra maita ta 1,000 thĩinĩ wa mĩaka 10 na kũndũ guothe athiaga eragwo ti qualified na qualification nĩ mĩthemba ĩrĩ ndũrĩ na mbeca cia kũhakana na ndũrĩ na godfather simple either ndũrĩ na mbeca cia kũhakana na ndũrĩ na godfather nĩkĩo ũrona ũmũthĩ mũndũ ũtarĩ mũndũ nomo kimwana no mugikiuga nie ndigutũrĩra thĩna nĩ kaba ngue ngetha nĩ ngũthiĩ Syria nĩ ngũthiĩ gũtuĩka Al-Shabaab rĩrĩ imagine I am qualified ndĩna degree ndĩna ũhoti no tondũ ndĩ na godfather ndarĩ kamarũa ministry na niĩ ndahĩtũkire ndigetwo wĩra koguo rĩ rĩrĩa mheshimiwa haha gwa hakinya kahinda ga gwĩka ithurano rĩ na aingĩ ao tumuonaga maria ici ya tongoria ingĩ mbeca ici maroka gwĩka campaign nacio nĩ iria maiyĩte kũrĩithia through corruption ugakiuga atĩrĩrĩ gaka nĩ kahinda ka bunda na magetha na bunda ĩkenaga o hingo ya magetha tondũ nĩ rĩrĩa kĩ na ciamũka rĩrĩagwo na kĩ ciamũka rĩrĩagwo na mambura rĩu rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ haha noho ingĩkonera gĩkombe gĩa cai kana gĩa kamutu tondũ matũire matũiyaga na matitũteithagia you see the moment otoria ugire ile campaign ciathira ndukamuona ringi ndukamuona na nake amatiramenya uko ndu ni higo toro hora to mafarafara iyo ongirora mutanda ukuhire tundu kaunti ciothe Kiambu ki Murang'a tundu turari mbere iyo tomahe koguo ri tugituika ithui turihothagirwo taduano tugekirwo kanyamu haria nigetha utege thamaki ukarie thamaki igakua no we watigwo utari na kindu otoria ugire aigia one hiti magekera rwa mburi kiuria ni ukario ni riku ni kiuria ni ukario no cio no ukario ni hi dama ro areke ndwira mani ndirona hiti theri ni ugathura nawe kweli ni ka tu ni kiuria he mundu gwitwo Simon tumukuria atiri Simon ni ukoretwo ugikara no gitara anake na andu aya nyinyi niguo watwira ukimatara ri ni ha uraigua thina uyu uranjiriria tondu anake no maracoka guka kuingira ikundi-inĩ ici anake no maraingira ikundi-inĩ ici na tugire twarie ndeto cararuku kimuri tondu tuli kimuri ndio tukoragwo ikundi ici ri na kimuri ha ndinjiguire itauga ati ikundi ici ni kwiyukiria ciukiriti no undu uria wa ma wiho ni atiriri ikundi ici ti kwiyukiria ciukiritie ikundi ici ni gukirio cirokirio na cirokirio ni andu mena agenda ciao cirokirio ni andu tondu thina uyu ungiurora ni undu wa supply and demand undu wa mbere ikundi ici ri ti hindi cirathondekwo tha ici ikundi ici cikoragwo kuo kuri ithurano gutari ikundi ici cikoragwo kuo no riu hindi ya ithurano ri ungirwa gipindi kiria tukuhiriirie ri ni kihinda gia ithurano ateti na muno ateti aria mena guoya tondu nio matumagira ikundi ici nio mathia magena ikundi guoya nigetha cithie ciharagarie maundu micemani-inĩ ya ateti aria angi koguo ri uhoro uyu ri ni uhoro wina demand tondu hena andu mararihira service ino no ikundi ici nitukwenda turore uhoro uyu na njira ndaihu muno twambe turore atiriri ni ha ikundi ici ciambagiriria ikundi ici ri cithondekagwo niki na ciaumire ku na wa mubinye uga kaundu ga bata muno ati hena anake ingi na anake youth na ngiuga anake drauga youth both boys and girls men and women aingi matari na aingi ni athomu ni mathomire matina handu ha kuroka na ni akwenda gwikira gacati kega ni akwenda gwikira kiratu kega ni akwenda onake athie handu akagura kanyamu akoneka onake ari okuo andu aya ari niku mahitirie ni ha mahitirie tondu hari andu angi mena opportunities angi matire koguo uhoro uyu wina thina at the macro level
handu-ini he thirikari na economy hena kaundu gatarathi wega haria tondu gutire opportunities andu ani marathoma makauma magakora gutire opportunities ciao gutire handu mangithie morie wira mone ona cibarua ni maraga riu gakoraga mundu aikara mwaka umwe miaka iri akona wega ri no athire aingira hari gikundi kiria kingi handu angionaga kanyamu na ikundi ici ri to hindi cioka niguo ndirauga mona gutari thurano ri ungithie stage yothe ya mataturi no hari gikundi ikoragwo ho kioyaga mbeca ungithie handu hothe matura maingi ri ni ukuigua especially kundu kuingi ndata gukunda dola kayone estate nyingi ni ukuigua atiriri hari gikundi fulani gikoragwo guku nikio kigaga security nikio gika maundu maria mangi not muno uhoro wa security makoragwo makirora ni uhoro wa maundu ta extortion kuona mbeca cia raithi na gutunyana ni gangs, they are criminal gangs cikoragwo kuo cikamba cikarehe insecurity cigacoka cikera residents atiriri murihe nigetha tuige security no mararehe ki na hindio nyumba kumire oho hindio intelligence ni ku county commander ari ku na hare hagira thina ni atiriri na niho are they part of it? They may not be part of it. They are part of it. They are aware of the problem, and many people are aware of the problem. Though kila gitumaga ikorere very difficult. No menye giko kiuga gutire muici na mucuthe. Gutire muici na mucuthe. Ugutika kumatetera muno kuga thia no. The problem. Ucio ya mundu ria mundu thiini wa society. Ni uria weroragira maundu magikwo. Agiciria ndari na itemi agikatia. Ageka. Niguo hatire muici na mucuthania. No riri kaundu karaga tumaga uhoro wa criminal gangs ukorwo very very difficult and technical to deal with na no ni gine kugeta kaundu takau ni ati hatire any formal recognition ati handu guthi ukore register yao ikundi ciraizagwo they are raised as and when cikarurumurwo riria hena bata tondu gangi to nginya ati ikorwo na induction ikorwo na training ikorwo na list ikorwo na subscription ikaga atiriri gangi ithondekagwo riria ndenda guthi kuharagania mucemanio wa Alice mweshimiwa Alice gathi ya igwana already that is a gang ya formal how me iguthi na ike maundu maingi so these gangs are informal nyingine informal na citiri ati loyal membership no imwana cikoragwo ku ciunganagio cikaneo kira ciraneo ice cia mujeko nita no heka ulodera tujite gangs ici ikoragwo ci formal they are very formal within their ranks na ndokahenyo ni mundu matiko recruited bari recruitagwo makaheo training na magakorwo mena a particular agenda especially with organized crime mahegwo wao miuma thiini wao ni maheanaga muma thiini wao na mutongoria wao ni moe no command center ile uria gwika wakinya kihinda ta iki gia siasa magathie gukomborwo as part of an extra activity no hari uria meka kawaida ni njuguma yate ni njuguma no ni hari group wenu wengi ad hoc ni hari ad hoc no it is true ni gukona ad hoc na ni gukona aria makoro meko aria onota ukienda guthi kuma approach riu hena commander wa ori uguthi kona but I'll say this twerwa ati mathia guthukia micemanio ene nigetha magiciririria uria nie nguthie kuga amwao na ndrenda njuge I'll still say it is wrong it is not right one ndwagiro kumenya niki ki hakiri-ini ciakwa ndrenda guthie kuga and if ndrenda thie kaigi uguo waihuro uguo ndrenda guthie kuga ri let me say and finishing what I'm saying ground yo no anga ya thama abana indwa metigo hau jenga then come after 2 days whatever I say come with your facts aumere atiri ngani arari haha no gwa raigire ri uguo tiguo kuri no gikano na mundu wothe ndiracoka it doesn't matter what side either NASA kana Jubilee mundu wothe ni wa ihuro ngitwa kunjira mundu wothe uthia guthukia mucemanio wene ena low self esteem deetikiti ugo tumufatithie haha nigitoi we in fact nigitoi ugikano na mundu urahaisia na kirori kana gathia kama hejohi akamera ru ni hindi ukirai na batalioni yanyu mukagataki ngania umenye mundu ucio de na de yugwite na ni amendaga leadership by force na kariganirwo ati utongoria uneanagwo ni andu ni kwenda kwao na ni ndiratinda njirite atongoria othe bururi mugima
na nyambe ku correct hanini it is not like gwire it is not all politicians who are bad let me tell you todo tongoria nini muno gwire waihuro ko nwe gatongoria othe nioru umuthi wewe waihuro aturagia nake haha ungiona yothe makura kwa nyunyire ni mahititie thie weikie kuo we mwega na we ni andu wega wa no serve humanity they haha no I understand but are you understanding my point is this ni andu wega merutagira magathi kuri andu na magathi makahoya andu kura no ti othe ega merutagira na ti othe ega na nigu ndakura ati na nigu umokaga by force kwenda kuheo giti kia hinya na kuinsert fear na andu magagwitigira muno makarigwo ati niwona ng'ania ni okite ukajia kuona andu magithie rungu rwa metha makuona waria tondu matirenda umaupos ati ni uri meka ndera atiriri andu na thikiriria mutigetikire mundu wothe kwanja hindi ya nomination mukuona arehe ngui mumuthimire ugu muone ngui andu akanitha ritare ya gukira nire kinyu mutigakire ringi muona mitugo itari miega kana mihore ya kura waihura tikuga ati no nginya ati nigetha heo kura nie ngwete maritwa mara mothe methino ngikuhakaga giko ngikugweragia no oe no urageria kuonia andu amakumete thutha uguo niguo magiro kundinu na ihura ndiga kwatire waihura negete ndirenda ndeto cia waihura ndarutako ndiaria cia arisi no ri arisi ekite no ri arisi andikiri andu athika ndeto cia waihura ndaciuria ki ngumura nie muthure njikite tumanetie na inyu haha uhoro wa waihura kwanja kuga waihura na ndirakura hindi ya siasa andu mahakanagira giko ukaigwa ni werirwo ni uhoyaga ngoma aria angi ni merio matengeraga utuku aria angi meragwo niki ni undu he mundu renda gukuhaka giko na wandu itu aria matengeraga utuku marejaga andu matuthura magirwo gwika atiri ona mundu nioka ni amumirira ni oka kuhoya kura ahingura kanua gake ajeria cia waihura kamwira tigana na cia waihura we twire twaguthurwo wenda tuguthurire ki kuga what you have for us tondu mundu ucio no gutongiria miaka igana 5 tiga gukenera na kuhura makofi wa igwo cio giakiro ni muru already utari na agenda ni kuhaka mundu uyu giko atirire Michael ona handu arenda tukenerere no agweta wauga ati mundu ni athire thukuru athoma agia na degree no hena gangs isi cirajia oya Gaza oya superpower oya tu gang tu tunini tu gang tunini gang icio uraigua ati nicio iracoka igekatia irathi kugira ciana cia primary school irathi primary ati kana ga recruit kuma class 4 kabatite especially ungithie ulori horo cio wa Gaza na superpower na ho ndenda gukuria atiriri wauga andu ani mari munene wao mari uria mari kurutagwo nituronire muthenya ungi kamwana tumwana twiri twarathwo muthenya barigisi na andu marokira muno marauga thigari ni ciehia ati extrajudicial ne marasimeta extrajudicial ati no nduri urai munene ri andu marauga andu acio matingiroragirwo hau mangiroragirwo ku nene atari andu na ria mathecaga andu tuhio moragagira andu kagang kaure ni gang ya tumwana tunini bwana ndugu agikoro ciana ni iroka kurehwo thiini wa gang ri ni hatutereire makinya especially thiini wa kiria wa security community ndenda nyambe njuge atiriri ciana ici irari kurutwo tondu ni raithi kuiguithia bwana maundu mamwe ukira mundu mugima in terms of como brain wash ni raithi na ciana he kahinda cikoragwo cikirorera learning by imitation waro imwana iria nguru hari maundu mari ireka oko ni maundu urona mena heroism movie kumurumirira ni raithi na mundu ungikurumirira raithi ni mwana ucio munini no tutanakinya riu hau he na issue ya family values he handu twatereire makinya hau ugakora uria turarera ciana matuku maya tole twarera go ithue handu twarera go tukonio umara mari nduri na njira na nduri na handu ndugitikirio guku gwitu muciari wako gakoro we ni uramenya tani ngiehirie ni ndamenya ndaino kana ndithie kuona na ni baba na mami na gwika uria wothe nguhota ndihithe matuko maya hena lapsi mwena wa ciari either twena mihango mingi muno tutirahe ciana attention tutira mathaa ma gwikara na ciana mucii nginya tutiramenya ni amara ma influence hena issue ya TV while there is a small percentage
icenjagio meciria-inĩ TV. TV nĩ one of the factors, especially yo banjia kuona ibindi cia gangs, to nĩ cionagwo mũno na heroism ĩrĩa ĩraumana na ibindi ta icio. Alafu gangs ici no tũraciona gĩcagi gwitũ na gũtirĩ ũndũ irekwo, na nĩ irathondeka mbeca na ndĩrenda mbeca na njĩra ĩraithi mũno nĩ gũtonya ũmaramari-inĩ ũcio. Tũmwana tũno tũhũthagĩrwo gũthiĩ kũhũnga ũhoro ona nĩ ateti, nĩ gũtũmwo mũcemanio wa ateti athiĩ agathikĩrĩrio marauga oke akwĩre mekwĩranaga atĩa akaheo mbeca. Rĩu githĩ magana merĩ akainũka na ndarĩ ũndũ mũnene eka, we ndarona mũndũ mũnene eka. Rĩu gĩcoka kũrora after some time thiĩ ciaca itirĩ gĩthira, mwana mũkũmũtiga tigwo agĩthondeka mbeca atĩa. No nginya arĩ harĩ korwo he ngurubu ĩho. Na nĩkĩo Michael ndĩraiga atĩrĩrĩ, we deal na maũndũ maya na rita rĩrĩ andũ othe magĩrĩirwo kũdeal namo. Rĩu tũraria ũhoro wa security, gũtarĩ kũiguĩra tha. Ona anake acio erĩ moragwo rĩ atĩ matingĩũragĩirwo haha, onao mangĩũragire mũndũ hĩndĩ ĩyo kũnyita kahiũ gatheca mũndũ, na nĩ marakoretwo moraga mũndũ, na nĩ marakorirwo moraga mũndũ. Niĩ say either big or young. Ona nĩ ngũcoka njuge atĩrĩrĩ, nĩ wathomire fine, nduonire wĩra, that does not guarantee you form a gang ya gũthiĩ atĩrĩrĩ. Tondũ reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Waihũra, life is not easy for everybody. Ona ateti arĩa marathiĩ itĩrĩ, they go through a lot of challenges, meaning breaded butter handũ hothe. Ona Njenga ũkĩruta wĩra haha rĩ, you have challenges, ona magĩrĩirwo gũkorwo mena challenges. Ta rĩu reke ngwĩre Waihũra, anake acio mekuo, ahũri a siasa nĩ marokire handũ ha gũkua anake a mathi makaiganĩrĩrie ũkĩmagũragĩra njohi mathi makĩhũraga andũ barabara-inĩ rĩ, makĩmatunyaga rĩ. If among them he arĩa mathomete, if among them he arĩa in the society mavariũĩtwo nĩ andũ ega, give them responsibility. We no uri heaga strategy yo uri ndethiaga no uri ndiaragĩria andũ, you give them something positive, no marihe wega tu nigetha gĩthomo kĩrĩa athomete rĩ akĩrehe na on board, nĩ ahe opportunity ya kuonania atĩ no gũbangĩre mũcemanio mheshimiwa no bangĩke na umire wega, na ni no hote gũthiĩ gwĩ community and convince them because of how good I am. You cannot tell me atĩ wanyita anake acio wajia kũmera atĩ kũhũra Waihũra, kumwita atĩ kuoya group ya social media ya atĩ muikarage haha thĩ wona Waihũra eko wira wanyu no kuruma Waihũra mukimana na kinaki no gacoka kari handu acio. I am trying to tell the police a time has come, both side of the Jubilee and NASA, turorete nomination tukuga atĩ thirikari ndiagĩrĩirwo, yani security ndiagĩrĩirwo kũingĩrĩra nomination. No, nĩ kũria ciama, when are your nomination, give me your rules of engagement. These are rules of engagement. O niguo kura ciagĩrĩrwo kana hũrwo kuma thinacara nginya thinacara, mũndũ ahũra kura arafu mũndũ ahũra kura akaima gũkũ. Mũborithi agĩrĩirwo gũkorwo arũgamĩte hau to adhere to what the party is saying, tondũ mũborithi nĩ wake nĩ wakũrangĩra thayũ na ũma. Nĩ kuonania Waihũra wona waike kura ũkerwo makinya igana rĩmwe na kũrĩa umĩrĩte ũgathiĩ nĩgetha kĩ, there will be no disruption. Okorwo nĩ mũcemanio wa rally ũrĩa ũrekwo ta kũrĩa Migori ũrĩa tũronire rĩ, you have no right ati no gacoka goka television nini ukaiga donerwo. You see what we are trying to do is to create monsters. Ati ni de yare sigenda guthie kwanyu Waihũra ni kaundu ga kanitha ati jagiro gukorwo hetukire through Waihũra ngana protocol eriku gutire. This freedom of movement that uje gogenda goka gwakwa Thika, you have na rĩngĩ kanitha ũrathie, you don't have to pass through me. Uria jagiro gukorwo ukipass through is the security system. You tell the DC and the security team, me as Jenga I'll be there. But you cannot tell me ati ari cia hoyo rutha. That is where ru gathigerana kiako nona Waihũra ndanahe rutha. Waihũra ndanahe rutha rwa guka gwakwa nake Waihũra akigwa na ndege ũguo tukorwo twandamanĩte nake. That is wrong. Rĩu tũragĩrĩire gũthondeka rĩrĩ tukakuni na maikono wega tuikare tukiraga andũ makanagĩrĩra ithuĩ na ibuku rĩa Mothio. Facebook page yaku nĩ tuikare tukiranagĩrĩria ndona Facebook yaku Derito Waihũra. Derito Waihũra na mĩoigire tukaria issues njĩra ya SMS nĩ 22488 no waranĩrie na ithuĩ na njĩra ya Twitter @Njenga Mike @Noro TV @Derito Waihũra na no korwo kiaria na ithuĩ njĩra ya Facebook Derito Waihũra nake Facebook-inĩ ona ni no ikongora kũndĩ Mike Njenga. Na kiuria kĩrĩa kĩaheanwo haha nĩ atĩrĩrĩ, wona andũ ngauga atĩ aciari nĩ atĩ harĩa hanjirie ũhoro ũyũ wothe nĩ aciari nĩ mateire
kaundu handu na inyuĩ rĩrĩ nĩ inyuĩ ndĩrona mũkĩdeal mũno na aciari na ciana mũkĩrĩ ha inyuĩ mũragĩũkĩra ha nĩkĩ tũtarakĩigua ũritũ kũrania mũtwa tiga kũmũrĩha nĩkũrania mũtigateithia bũrũri wa mũndũ gũthiĩ ũciari wa hanene rĩ ndĩrenda tũrore atongoria acio me siasa mararũgama ũmũthĩ mũtongoria ta Honorable Alice kana niĩ Mbugua Mũmbi mũthuri mũgima nĩnjũragia atĩrĩrĩ nĩ maririkanaga mena ciana ini mari ciana listen to me yes tondu tukwaja gwitũ we don't know tutue kana mari kegwire no ndeketwarie ma matigĩkorwo na matire nĩkwenda kũria kĩũria gĩkĩ rĩrĩa Mbugua wa Mũmbi kũrũgama in the podium akariria andũ 3,000 akaria mĩario ĩranunga terario kũrĩa gwitũ county ĩranunga mĩario ĩranunga county anyu nĩkwenda gwete Murang'a ukaruma andũ agima ukaruma mutumia toyo kwa gĩtĩo nĩ mutumia wa mũndũ kana ena ciana ciake nĩ wĩyũragia ciana ciakwa nĩ irathikĩrĩria ciana ciakwa nĩ irajigua rĩrĩa ngũtheremia ganzi icio twerwo haha rĩ ngamuhe ona kahioragana nĩ njũĩ niĩ ndiramaka niĩ ngũraga tũhiũ rũciũ mwana wa Mbugua wa Mũmbi agatuĩka ate tũnoragwo Friday mwana wa Mũmbi atuĩka wa Mbugua Mũmbi atuĩka kĩmaramarĩ what moral authority do you have today to correct your children ha nĩ tutereire ikinya na karogera na nako no kokagerwo nako mwathani no akaandũraga Friday no kahitha na tũnoragwo Friday yuragia tiriri ciana are you a mentor tondu nĩ wĩtagwo mama wa ciana baba wa ciana tata wa ciana nyina wa ciana auntie what example are you giving kuri andu anyu very very important na toguo tũrwo mũheshimiwa nyokere orarĩra no igakũrĩa bona njegauga kiugo kĩa hinya kĩa mabata mũno even tũthita mathukuru mũno no mũthereke ngwĩre mũrutwo mwĩtigĩri Ngai wĩ mĩtugo mĩega ũcio ndarĩ handũ onekaga thukuru ũmũthĩ ũyũ heroes nĩ arĩa mataiguaga mwarimu arĩa makoragwo hingo ciothe arĩa mang'a warui metagwo warui acio reke ngwĩre na ndĩ board chairman wa thukuru ona rĩrĩa kwagomwo reke ngwĩre ĩrĩa thukuru yagomwo rĩrĩa ciana ciarwandĩkai marĩtwa ma andũ arĩa mathondekire mũgomo andũ arĩa makoragwo mehorereire wega nĩo mathĩkagwo no ũrĩa wa gũtongoria mũgomo reke ngwĩre ũcio ndekaga atĩa akoragwo hero ũcio akoragwo hero even in our society ũmũthĩ hero nĩ mũndũ ũcio ũrakorwo nĩ arakararania na watho liberalism njoke njuge ũndũ ũmwe hamwe na aciari ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene ũhotete thĩ na bũrũri ĩno reke ngwĩre education system na nĩngwenda kũgweta ũguo tugire twaragie cara gũkũ twarie cara gũkũ education system itu hatire handũ kĩndũ gĩtagwo character gĩũkagĩra hatire nĩ na hilo tuikaga tugathondeka andũ metagwo academic giants but moral dwarfs na ndĩrĩte nĩngwenda ngwĩre ũũ by the way so na andũ manyite wega education may not be the number one thing in life kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere thĩinĩ wa ũtũũro nĩ kwĩmenya by the way reke ngũrie kĩũria ũrĩ wona mbegũ ya mbembe twarĩtwo thukuru nĩgetha ĩtuĩke mũtĩ nĩ ũrĩ wona itumbĩ rĩtwarĩtwo thukuru nĩgetha ĩtuĩke ngũkũ environment na he ũndũ ũmwe ũtũrĩtie twĩ ngombo na nĩngwĩra aciari ũno ũrĩa ũrathikĩrĩria ndũkanere mwana waku athomaga akona wĩra mwega please ndũkanere mwana waku athome na hinya akona wĩra mwega nĩkĩo ũrona bũrũri mũgima mũndũ arĩkĩrie class 8 form 2 form 4 university etereire ũguo enyitĩte moko akona mwega gĩthomo kĩagĩrĩire gũkorwo arĩ mũtambo wa gũteithia wĩmenye ũcenjie thĩ na kwĩmenya true story nĩguo mũthuri wetagwo Abraham Lincoln yaugire njĩra ĩrĩa tu ya magegania nĩngĩhota gũkũra mũndũ kuma thĩna thĩno nĩ kũmũteithia emenye rĩu psychologically nĩ tuohirwo njera atĩ warĩkia gĩthomo weterereke wĩra nĩkĩo mũndũ aikarĩte mĩaka 20 etereire wĩra reke ngwĩre na ndĩna mathĩritwo na ũtuĩka nĩ wathomire nĩ kũrĩ wĩra nĩ kũrĩ andũ mwandĩkanĩirwo nao wĩra nĩ mabunjirwo nĩ kũrĩ maiko andũ mwandĩkanĩirwo nao nĩ mabunjirwo tondũ rĩrĩ matiarĩ na the character matiarĩ na the gĩthomo nĩ gĩkwenda gĩcenjio reke ngwĩre na nĩngwenda kuuga ũngĩ character nĩ kaba mwana ona ũmwe ũtarĩ wathiĩ thukuru nginya class 1 ta mami Mũmbi no nĩ ũyũ wĩna nĩ character gũkĩra mũndũ wĩna degree 5
karia maratu ya bũrũri ũyũ ti kwa province karia maratu ya bũrũri Simon ni akirire muno na gatokuria hari system itu ya githomo maikori ndaroraga tu na professor Mwenja na thuria tukoragwo nao king'ang'a-ini system itu ya githomo ri ciana iria ciaingĩra thĩinĩ wa form 1 ikinya class 8 tiga ici ciũrĩire haha gatagati ũgakora kĩndũ 400 nĩ ciatahĩkwo nĩ system class 8 acingĩ magathiĩ na mbere transition andũ kĩndũ 250 magategwo kũgũ harĩa form 4 angĩ magathiĩ magagĩka degree iria megwĩka na makaga gũtuĩka absorbed thĩinĩ wa society wanyita rĩu no twaria ũhoro wa mwaka as old as 844 system no atirere mundu igura hau ni mwaihura ndetikania nae no he undu umwe baba tucokerie thirikari ngatho tondu tugire ha turiaragia ma niraria raisire that is what was happening for now a period of time na hau ni hora iguaga andu matahikwo krathi gya kanana ara magatahikwo after form 4 na andu acio nio matuika very frustrated they became very frustrated riu no na system yuo na rigi aciari he andu marakinyite maigwa matiangi akiuga ati ciana citige kuhuriririo githomo story matige na niguo twerwo haha ati mwana waku nginya waku nyumba tanyitite ndrona ta thome but ni hakinyite handu atiriri riu turi aciari tucoke ho ringi ona we tondu ni ithuĩ twerwo ni institution ya family institution hau niho muthingi wa kila kindu ona ni ndi muciari kihumo ona ndi muciari tondu ndi muciari tuikarite nao nyumba ri he kari ororaga wathimira ukonaga kamwena-ini wa mabuku gaka gatiratiga no gatiratiga no ringi gagithamba gagikoma gaturaka rwimbo rwa iguru okiragio ni rwimbo rwa iguru already wagirwo kumenya that is a talent mwana ucio enayo wagirwo ukorwo kianja kumirora gwikura ihu ona wathie cukuru ukera mwarimu na mwana uyu uri tandorera vocals kana uyu ni mundu ungi na athikura ihu muno he uri ungi nake wikaraga nake nyumba ni athia cukuru ni njega tondu ni kuonagia guthoma na gwikana how to live with others and socialization no he kingi kiroko giukira ona nyina agiukiria kiendaga gukira sitigaike daika 10 toni kiona kiacuria bagi hau mutengerero wage gutengera aria makurire no akumahituka because that is a talent that they have they can learn ona itu family turi aciari twaje kunacha that na wathi kwi mwarimu because we need to have time with the teacher ukamwira ati na mwena-ini wake na tandorera wone kana mwana uri akuperform better so that we can start grooming them from kiria tutige kuona ni ugo turero ni A na ngure waigura to A ati ni anyita ni mani athia nginya ni arikagia university like maigirere working place atiriri ri gathirira hau ndenda twambe tuikirie hanini tugicoka ri ni tugukorwo tukiaria na tukirora ati ni ha na kihonia kiohoro ni kiriku na ni ati tugukorwo tugika gitumi nima group ici kirekuo na ni icokete muno no riri ni hatunginyitana ithuothe tutetereire ati borithi ciuke tutetereire ati ng'ani uke o ithugu tuikarite ri ni hatunginyitana tau maiko gogeragia tutanekere gogeragia kuyuria atiriri ISIS no recruit militia Kenya Al-Qaeda if I could tell the twena ikundi cia huthirwo ni ali hedia nominations uri okagwo agatigana kio ri na kundu kwena imundu iruga atiriri no tuguikie milioni 10 alafu ndio kana ne turanyita de tutaishi bila kama umekuwa ugakora ati arwa haziri ne kama wakuria gathega ndinde na kama ndina kama udira deal nake uri radi no ISIS that tiari arari ekuo thaici ekuo thini wa ISIS ai geriria wedo wa ai geriria na kumwira riri hana thina uyu wokiire atiriri kumanya na society riria ciana ici kuma cire ndindi ciagire role models ungirora mĩciĩ mĩingĩ thaa ici nĩ ũndũ wa society ĩrĩa tũraikara rĩ nĩ ĩgeretie kũhũrana na ũhoro wa na polygamy na polygamy nĩ yarĩ na position in our society ciana ici ngoragwo nacio rĩ nyingĩ nĩ imwana na nyingĩ ciacio rĩ to nĩ njoyaga information yao na ndĩna database na database nĩyo nĩrahe information nyingĩ mũno rĩ nyingĩ ciacio ciumĩte mĩciĩ ĩrĩa ĩtagwo single parent household role model rĩu kũrĩa cirarerwo nĩ manyina
Na umanya. Nituguka tucitenderie. No menye ni wa parent. Nituguka tucitenderie. Sawa mubi. No mubi atukiraisi. Nitabarira yake muri haha niho tumurikaga maria maraire maria mekuna maria meguka tukaruta muigwa na mahira no muthi turarora riri ati guthunduka kwa utoi ni ikundi chei maramari ikundi ikoretwo igithukia ndu na ihetwo wira ni itoi na ikaheo wira ni itoi ikate utoi nitabarira yake muri reke tuikirie hanini tugucoka kahinda gatari kunene